Hallelujah. Nyita na Guoko Reverend Ruthwamboyo Recho Jerry Borwega muno okaro mukira kuma Guoko kwa Mworoto FM. Good morning to you. Aria hothe uragithii na mbere na gututhikiriria. Karibu sana thiini wa tafarira na kanitha waku oro kiumia kanitha wa Kîrîkanîro-inî. Ngakena muno ni kumenya ati turi hamwe. Jehova Ngai arokurathima agwike wega na guoko kwa Ngai guku kuri hinya. Guoko kwa Ngai guku gutumaga maundu mothe magirire. Guoko kwa Ngai kurokũrutĩra wĩra rũcinĩ rũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ndĩrenda tucoke kiugo-inĩ nĩguo tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga, no itanamba gũcoka kiugo-inĩ ndĩrenda njoe thimũ igĩrĩ tucoke kiugo-inĩ. Mworoto FM Kîrîkanîro, good morning. Hello, Dr. Njoroge. Yes. Good morning. Good morning to you. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Amen. Niĩ njĩtagwo Kĩmani Njeri kuma mwena wa Thika Mũnyũ. Amen. Na gũkũ ndĩrakwamũkĩra na ũndandĩkithia nĩ thengio mũno na ũndũ wa kiugo kĩu. Hallelujah. Atĩ nginya maĩ nĩ metigagĩra Jehova, kĩoguo mathĩna makwa gũtirĩ hĩndĩ mangĩkorwo atĩ nĩmo maraciria ũriri wa Jehova. Nema. Kĩoguo niĩ ndĩhotha moko-inĩ ma Jehova, maũndũ marĩa mothe ndĩrĩkaga maikarage moko-inĩ ma Jehova. Amen. Rĩu njarahũre maĩ mamwe kũrĩa mwena wa Gathũngũ gwa bamĩrĩ ya Kahumba. Na arata arĩa othe monaga tũgĩteithania mũtũrĩre-inĩ. Yes. Othe kĩnjumura. Ona maandĩko ya andũ ndĩrathomire maiga geithagia nginya thũ ciaku. Magei. Ona thũ ciakwa inyuĩ mũtakenagio nĩ niĩ. Ona inyuĩ geithĩkĩrwo haha tũhingie wendo wa Jehova. Ona mũtambo-inĩ ũthiĩ na mbere na gũtũrathima. Thengio mũno. Haya, thũ ciake nĩ mwage. Ciake nĩ mwageithio. 0719 30 30 30. Hau handĩkĩtwo mũndũ ageithagie thũ nĩ ngwenda kũhona. Mworoto FM. Mworoto FM. Aya, warega kwaria. 0719 30 30 30 nĩ thimũ yaku ndĩramathana nayo. At least ũkĩgeithia andũ erĩ atatũ na ũgeithie mũtungatĩri wanyu. Andũ hau hagĩkorwo harĩ hega. Mũndũ kũnyonera wa Roda amũgeithie mũno. Mworoto FM, good morning. Hello, Dr. Njoroge. Hi, karibu sana. Niko ndani. Nitaongea na Jehova. Oh, karibu sana. Salimia watu wawili watatu. Ngoja nikira wangu makaji hii. Wana wale tondo. Amen. Napokea gaina jigana jaga pia. Kwanza mwanzo Andû hapa hii. Ngoja kumana mbele kwa pesa rangi nazo. Natoka siarazo. Ndio ndiko kiranga nimeona na kutoka mimi. Ina tena ni kwa kerenyaga. Naika jogu. Rasta guru. Na mwanzo kwa muna. Sana. Na masate kile makaji ya pale nile. Na pala kile ni wanjirie. Na tani wakaji hiyo. Thank you. Na ikaro hatumetabe tokiwange. Thank you muno ndakena muthenya mwega murathime. Asante sana. Gũkũ kwa Mworoto FM tũrĩ Kîrîkanîro, ona we ũranyandĩkĩra kũrĩa mwena wa TikTok ngacokia ngatho mũno. Ndona mũndũ ũranjĩra The Heart Lounge Narok's Finest, ukajira county number 33 Narok tuko ndani, ukajira streaming online. Ngatho Ngai wamwe akũrathime na gwĩke wega. Reke tuoya mũico ithaa-inĩ rĩrĩ. Mworoto FM, good morning. Hello. Yes, karibu sana. Ni Newton kuma mwena wa Dauleti. Karibu sana Newton. Badala ukilia my mom. Na my brothers and sisters. Na gilia wa Reverend Lucas. Thank you muno Mr. Newton, twashokia ngatho. Asante sana. Muthenya mwega mũrathime. Nĩ ngatho cia mwanya mũno. Nĩngũkwĩrĩte atĩ nĩtũgũgĩkorwo na ihinda rĩa kũigua kiugo na ngakĩhoka rĩu nawe nĩ wĩthagathagĩte.
Kîrîma-inî nĩguo kanitha waku oro kiumia. Twambate kîrîma-inî, tũhoe, tũgoce na tuinĩre Jehova Ngai nĩ wega no tugi wake. Amen, amen. Harĩ mũtungatĩri mũrata wakwa mũno etagwo Pastor Elias. Pastor Elias ona inyuĩ nĩ mũmwendete mũno, nĩ akoretwo arĩ ha mĩtambo-inĩ agatũhunjĩria. Nĩ ndamuona tũrĩ hamwe mũno kũrĩa mwena wa TikTok. Thengiũ mũno ndungata ya Ngai mũtungatĩri Elias nĩ gwĩtĩkĩra tũkorwo tũrĩ hamwe. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ ngũkwĩrĩte tũgĩcokereria nĩ tũgĩkorwo tũkĩrika kiugo-inĩ, na nĩkuo ndĩrenda rĩu tũthiĩ nĩguo tũigue ũrĩa igũrũ rĩkuga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twakorwo twaiga mũthingi wa kiugo gitũ kĩa ũmũthĩ, na nĩkĩo ndĩrenda tũthiĩ na mbere na kiugo kĩu nĩguo at least ũmũthĩ tũkiuga nĩ gũtiriha ũkorwo ũmenyete maũndũ merĩ matatũ ũhoro ũkonainie na hinya wa guoko kwa Ngai kana guoko kwa Ngai. Na tauga atĩ hinya wa guoko kwa Ngai kana guoko kwa Ngai nĩguo hinya wa Ngai. Koguo ũngĩthoma handũ maandĩko makiuga atĩ guoko kwa Ngai, kĩndũ kĩrĩa maandĩko makoragwo makĩerethera nĩ hinya wa Ngai. Hallelujah. Kuga atĩ hinya wa Ngai wonanagio na guoko kwa Ngai. Na ndĩrenda tũingĩre maandĩko nawe, ndĩrenda tũingĩre maandĩko nawe tũthiĩ harĩa maandĩko-inĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama ithatũ. Thama ithatũ, tũingĩre harĩa mũhari wa 18. Thama ithatũ, tũingĩre harĩa mũhari wa 18. Nĩ ndĩretĩkia atĩ rĩu nĩ ũkinyĩte. Maandĩko makauga atĩrĩrĩ harĩa Thama ithatũ 18. Maandĩko makauga atĩ athuri acio a Isiraeli nĩ magagũthikĩrĩria. Ningĩ we na athuri acio mũgathiĩ kũrĩ mũthamaki wa bũrũri wa Misiri na mũmwĩre atĩrĩ, Jehova o we Ngai wa Hibrania nĩ arĩtie na ithuĩ. Nĩ ũndũ ũcio twĩtĩkĩrie tũthiĩ rũgendo rwa mĩthenya ĩtatũ werũ-inĩ tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona. Na no nĩ njũĩ atĩ mũthamaki ũcio wa bũrũri wa Misiri na no nĩ njũĩ atĩ mũthamaki ũcio wa bũrũri wa Misiri ndakamwĩtĩkĩria mũthiĩ, tiga guoko gwakwa kwa hinya kũmũhatĩrĩrie gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ngatambũrũkia guoko gwakwa hũre andũ a Misiri na maũndũ mothe ma magegania marĩa ngeka thĩinĩ wao. Thutha ũcio nĩ akamwĩtĩkĩria mũthiĩ, na nĩ ngatũma mwĩtĩkĩrĩke nĩ andũ a Misiri, nĩgetha rĩrĩa mũkoimagara mũtikanathiĩ moko matheri. Hallelujah. Ndĩrenda tũkinyie hau, no maandĩko maya maratũtarĩria hĩndĩ yakinyire Musa nĩ atũmwo nĩ Ngai athiĩ kũrĩa bũrũri wa Misiri, na nĩ tuona athiĩ na agĩkorwo agĩtũmwo nĩ Ngai mena athuri a ciana cia Isiraeli, na matũmwo kũrĩ mũthamaki wetagwo Farao. Na ũhoro ũrĩa merwo nĩ Ngai matũmwo kũrĩ Farao na mamwĩre, Jehova Ngai atwĩra tũke tũkwĩre atĩrĩrĩ, ũtũrekererie tũthiĩ nĩguo tũkamũrutĩre magongona. Hallelujah. No nĩ tũrona Ngai owe Ngai mwene nĩwe ũramwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ni ndamũtũma, no nĩ njũĩ Farao ndakareka mũthiĩ. Hallelujah. Nĩ ni ndĩramũtũma, no nĩ njũĩ Farao ndakareka mũthiĩ. Hau nĩ ngwenda ũnyite wega. Nĩ kũrĩa Misiri ciana cia Isiraeli ciarĩ ngombo, na nĩ ciaikarĩte cirĩ ngombo kwa ihinda iraya. Na koguo Ngai agĩtũma Musa na athuri aya a rũrĩrĩ rwa Isiraeli mathiĩ makaria na mũthamaki ũyũ wa Misiri. Nĩ aramatũma akamera ũrĩa makwĩra mũthamaki, no Ngai akamera nĩ njũĩ mũthamaki ũyũ ndakũmwĩtĩkĩria mũthiĩ. Hallelujah. Ndakũmwĩtĩkĩria mũthiĩ. Igwe ũrĩa arauga mũhari wa 19, no nĩ njũĩ atĩ mũthamaki ũcio wa bũrũri wa Misiri ndakamwĩtĩkĩria mũthiĩ, tiga guoko gwakwa kwa hinya kũmũhatĩrĩrie gwĩka guo. Hallelujah. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũrabatara rũcinĩ rũrũ.
nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũhoete, nĩ kũrĩ kũhinyĩrĩrio twanahinyĩrĩrio nĩ maũndũ, no maũndũ maya matingĩtũrekia, mĩrimũ ĩno ndĩngĩthira o tiga guoko kwa Jehova gũkorwo kũrĩ wĩra-inĩ mĩtũrĩre-inĩ itũ. Hallelujah. Ciana cia Isiraeli nĩ ciakoretwo inyitĩtwo na irĩ ngombo bũrũri-inĩ wa Misiri kwa ihinda iraya, na nĩngwenda tu ngũmũrĩkĩre maũndũ marĩa ciana ici ciageragĩra gũkũ Misiri. Wa mbere, ciana cia Isiraeli nĩ ciatũngagio mbara nditũ, nĩ ciatũngagio wĩra mũritũ mũno, na nĩ wĩ ngombo nĩ kuga ndũrĩhagwo. Hallelujah. Wĩ ngombo ya mũndũ nĩ kuga mũndũ ũcio nĩ gũkũhũthĩra akũhũthagĩra, ndarĩ na bata nawe, ndarĩ na bata na maũndũ maku magĩre, ndarĩ na bata na kũrĩa ũkaimĩrĩra ũkue kana ũtũre, ndarĩ na bata. Wĩ ngombo ya mũndũ, muoyo waku ũrĩ moko-inĩ make. Ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩ na thĩna wa kwaga irio, ciana cia Isiraeli nĩ ciarĩ na thĩna wa kwaga kũndũ mangĩikara, kwaga maĩ, kwaga nguo mangĩkĩra ona iratũ. In fact, maandĩko nĩ merethagĩra makauga nginya kũndũ kũrĩa ciana ici rĩmwe cingĩathire bata nĩ kwagaga. Hallelujah. Na koguo nĩ tũrona andũ aya nĩ andũ marĩ na ruo rũnene mũno, nĩ andũ magereire ruo rũnene mũno moko-inĩ ma andũ aya a Misiri. No ngacokeria Ngai ngatho, ihinda nĩ rĩakinyire na Ngai nĩ atũma Musa, na Ngai atũma Musa amũtũma athiĩ na mathiĩ na athuri a rũrĩrĩ rũrũ rwa Isiraeli mathiĩ kũrĩ mũthamaki wa Misiri na mamwĩre Jehova Ngai nĩ atũtũma na atwĩra tũkwĩre ũũ atĩ ũtũrekererie tũthiĩ tũkamũrutĩre magongona. No harĩ ũndũ Ngai arera Musa, akamwĩra atĩrĩrĩ, nĩ njũĩ nĩguo ndakwĩra ũmwĩre, no niĩ nĩ njũĩ mũthamaki ũyũ ndangĩreka mũthiĩ. No nake Ngai akauga atĩrĩrĩ, na kuo guoko gwakwa, hau 19, na kuo guoko gwakwa nĩ ũndũ ũcio nĩ ngatambũrũkia guoko gwakwa hũre andũ a Misiri na maũndũ mothe ma magegania marĩa ngeka thĩinĩ wao. Thutha ũcio nĩ akamwĩtĩkĩria mũthiĩ. Tondũ nĩ twauga guoko kwa Ngai nĩ hinya wa Ngai, kĩndũ kĩrĩa Ngai eraga Musa nĩ atĩ nĩ ngonania hinya wakwa, nĩ njũĩ ndakamwĩtĩkĩria mũthiĩ, no nĩ ngonania hinya wakwa na njĩra ya gwĩka maũndũ ma magegania mĩtũrĩre-inĩ yao na Misiri, na thutha ũcio nĩ akamwĩtĩkĩria mũthiĩ. Hallelujah. Kũu nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ nĩma mũndũ no akorwo arĩ ngombo, no kwaria tu, kũhoya tu, maũndũ macio no mage kũrehe anja. Hallelujah. Mũndũ no akorwo arĩ mũrwaru, no kwaria tu na kũhoya tu, no kũrege kũrehe ũgarũrũku. Mũndũ no akorwo atarĩ onake, mũndũ no akorwo ageretie maũndũ marĩa mothe angĩgeria, mũndũ no akorwo atĩ nĩ agiginyanĩte na njĩra iria ciothe oĩ kũgiginyana nacio, no mũtũrĩre-inĩ wake arĩ o Misiri, arĩ o kĩnyũrũri-inĩ, no aragerera maũndũ maritũ, no arahinyĩrĩrio nĩ mwĩrĩ, no arahinyĩrĩrio nĩ marũni, mũndũ ũcio bado ndarĩ na wĩra, mũndũ ũcio bado ndiramenya nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio rũcinĩ rũrũ ũraigua kũhinyĩrĩirie. No ngacokia ngatho tondũ Jehova Ngai nĩerire Musa, nĩ njũĩ mũthamaki ũcio ndakũmwĩtĩkĩria mũthiĩ, tiga guoko gwakwa kwa hinya kũmũhatĩrĩrie gwĩka ũguo. No mũthĩ nĩkĩo tũrarũgamia ihoya, reke guoko kwa Jehova kũhatĩrĩrie maũndũ marĩa mothe matũhatagĩrĩria nginyagia matũrekie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Reke hinya wa Ngai wonekane mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩguo maũndũ marĩa mothe marehaga ruo, maũndũ marĩa mothe marehaga maithori, maũndũ marĩa mothe matũtũrĩtie na kĩgirĩko, maũndũ marĩa mothe matũtũrĩtie tũrĩ na maithori, maũndũ macio matũrekie matigane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ihinda rĩa ciana cia Isiraeli kuma Misiri nĩ rĩakinyĩte, no gũthiĩ tu tondũ Musa tu nĩ atũmwo, ndĩarĩ guarantee atĩ mũthamaki wa Misiri nĩ akũmarekereria. Kĩndũ kĩrĩa kĩratũma njokerie Ngai ngatho nĩ tondũ Ngai nĩ amenyaga nĩ atũma Musa, no guoko gwake gũgũkorwo kũrũmĩrĩire Musa, hinya wa Ngai ũgũkorwo ũrũmĩrĩire Musa.
na akĩmwĩra nĩ ngũtambũrũkia guoko gwakwa hũre andũ aya a Misiri na maũndũ mothe ma magegania marĩa ngeka thĩinĩ wao. Jehova Ngai arotambũrũkia guoko gwake eke maũndũ ma magegania mũtũrĩre-inĩ waku, atĩ ndwari ĩyo ĩkweherere, atĩ thĩna ũcio ũkweherere, kĩnyararo kĩu gĩkweherere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Atĩ rĩrĩa Ngai atambũrũkia guoko gũtirĩ Misiri ĩtangĩkũrekia. Rĩrĩa Ngai atambũrũkia guoko gũtirĩ kĩndũ gĩkũhinyagĩrĩria gĩtangĩkwehereria. Guoko kwa Ngai gũtangĩkwehereria. Misiri kwarĩ kũndũ gwa kũhinyĩrĩrio. Misiri kwarĩ kũndũ gwa kĩnyararo. Misiri kwarĩ kũndũ gwa gũtuĩka ngombo. Misiri kwarĩ kũndũ kwa wagi, gũtiarĩ na irio, gũtiarĩ nyũmba, gũtiarĩ nguo, marĩ na thĩna ũtahana thĩna. No ngacokeria Jehova Ngai ngatho tondũ guoko kwa Jehova kwarĩ wĩra-inĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Na nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova, nĩ ũndũ wa guoko kwa Jehova, ũrĩa ndauga guoko kwa Jehova nĩ hinya wa Ngai. Rĩrĩa Ngai atambũrũkirie guoko gwake mũthamaki ũyũ na andũ a Misiri, Jehova Ngai agatwĩra rĩrĩa ngatambũrũkia guoko gwakwa andũ aya nĩ makareka mũthiĩ. Hallelujah. Tondũ tu nĩ tũrahoya, tondũ tu nĩ tũrehinga kũrĩa na kũnyua, ti kuga maũndũ mothe nĩ magũthira, ti kuga maũndũ mothe nĩ magũtũrekereria. Tondũ tu nĩ tũrakaĩra Ngai, nĩ tũrathaitha Ngai, tondũ tu tũrĩ a Kristiano, tondũ tu tũrĩ a Kenya, ti kuga atĩ maũndũ mothe nĩ makwagĩra. Tondũ tu tũrĩ na aciari matũhoyagĩra, ti kuga maũndũ mothe nĩ magũikara wega. Nĩ tũrabatara Ngai atambũrũkie guoko gwake, nĩ tũrabatara guoko kwa Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ, nĩguo na rĩrĩa tumĩtwo thutha nĩ thũ na mbere itũ nĩ iria itune, atĩ tũtingĩcoka thutha na tũtingĩthiĩ mbere. Guoko kwa Jehova gũkagayania iria, gũkagĩa na njĩra nyũmũ, ithuĩ tũgoka tũkĩrĩte tũgakĩra. Hallelujah. Guoko kwa Jehova gũtirĩ kĩama gũtangĩringa, tondũ maandĩko nĩ matwĩraga atĩ Ngai ombire thĩ na amĩnyitĩrĩire na guoko gwake. Kũu nĩ kuga kũhetũkĩra hinya wa Ngai, Ngai akĩũmba thĩ, na kũhetũkĩra hinya wake noguo amĩnyitĩrĩire. Angĩkorwo hinya wa Ngai nĩguo wahũthĩkire gũthondeka thĩ, kũmba thĩ, nĩkĩ Ngai atangĩka mũtũrĩre-inĩ waku? Na gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa maandĩko matwĩraga harĩa Luka 18, maũndũ maya na mũndũ matingĩhoteka, no kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kũrĩ Ngai, with God all things are possible. Atĩ kũrĩ Ngai maũndũ mothe nĩ mahotekekaga. Rũcinĩ rũrũ kwahoteka nĩ ũhoete, kwahoteka nawe ta Musa nĩ ũthiĩte mbere ya mũthamaki wa Misiri, kwahoteka nĩ wĩrĩte ũndũ ũcio ũkoretwo ũgĩkũgia na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, kwahoteka nĩ warĩirie ciana, kwahoteka ũmũthĩ nĩ ũgeretie njĩra ciaku ciothe nĩ ũndũ wa kĩhiko gĩaku, kwahoteka ũmũthĩ nĩ ũnyuĩte ndawa ciothe, nĩ ũthiĩte thibitarĩ citiganĩte, kwahoteka ũmũthĩ ona ũrathikĩrĩria ũrĩ gĩtanda-inĩ gĩa thibitarĩ ta andũ acio manyandĩkĩra, atĩ nĩma nĩ ũrathikĩrĩria no mwĩrĩ-inĩ ũrĩ na ruo. Nĩ ndoka gũkũrehera guoko kwa Jehova, guoko kũrĩa gũtũmaga maũndũ mothe matũrekie, guoko kũrĩa gũtũmaga ruo ruothe rwehere, guoko kũrĩa gũtũmaga kĩnyararo gĩothe kĩehere, guoko kũrĩa gũtũmaga iria rĩgayane, kũgĩe na njĩra nyũmũ, andũ a Ngai mahetũke. Guoko kũrĩa gwatũmire mũthamaki wa Misiri arekererie ciana cia Isiraeli ithiĩ ikarutĩre Jehova Ngai magongona. Guoko kũu nĩkuo gũgũtũma mathĩna maku mehere, ũthiĩ ũgatungate Ngai. Guoko kũu nĩkuo gũgũtũma Ngai arũgamie ciana ciaku, we na bamĩrĩ yaku mũtungatĩre Ngai. Guoko kwa Jehova nĩkuo gũgũtũma wĩra ũcio ũkoretwo ũgĩetha ihinda iraya wonekane. Guoko kwa Jehova nĩkuo gũgũtũma maũndũ macio maremete rĩu mahotekeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũrathikĩrĩria ũkauga kĩhiko gĩakwa no gĩcokane, nĩ kũrĩ guoko gwĩtagwo kwa Jehova. Ũrathikĩrĩria rũcinĩ rũrũ ũkauga Njoroge thĩna ũyũ no ũthire, nĩ kũrĩ hinya
witagwo hinya wa Ngai, guoko kwa Jehova. Hallelujah. Angikorwo Ngai no agayanie iria kugie njira, angikorwo no arute ciana cia Isiraeli ukombo-ini, kundu magite nginya gia kuria na gia kunywa, kundu manyararagwo, kundu mageragira na magatungio bara ndito, ni undu wa guoko kwa Ngai, ni undu wa Ngai gutamburukia guoko gwake. Ni tui maundu maria mekikire, Ngai akimatumira ndamathia cia gikuo gia ciura na maundu matiganite nginyagia makirekererio mathie niguo makarutire Jehova Ngai magongona. Na guoko kwa Ngai gutiatigeire hau. Ungithoma muhari wa 21 ukona Jehova Ngai akiuga na ni ngatuma, ni Ngai urauga, na ni ngatuma mwitikirike ni andu a Misiri, nigetha riria mukoimagara mutikanathie moko matheri. Andu aya tondu mari ngombo ndirihagwo. Andu aya tondu mari ngombo matiagiriire gukorwo ona matietikirikite maitho-ini ma andu aya a Misiri. No tondu guoko kwa Jehova kwari iguru riao, Ngai akauga ni ngatuma. Uyu no guoko tu kwa Ngai kungituma tho ciaku igwitikire. No guoko kwa Ngai tu kungituma ona utari witikirike. No guoko kwa Ngai tu kungituma andu makurathime. No guoko kwa Ngai tu kungituma biacara yaku witikirike. No guoko kwa Ngai tu kungituma wira-ini ucio witikirike. Muhari wa 21 akauga ni ngatuma mwitikirike ni andu a Misiri. Imagine mundu tuire ukunyararite, riu Ngai akauga gwitikirika ni gutika. Gwitikirika ni mundu ucio atuike kirathimo kuri we. Maandiko magatwira ati ni ngatuma mwitikirike nigetha riria mukoimagara, tondu ni mukumagara, riria mukoimagara mutikanathie moko matheri. He mundu urathikiriria kauga Dr. Njoroge, roni ruru riu nie ni gutahwo ndiratahwo mwena uria ungi gutigwo itari onaki. Ngai no akuhe gwitikirika. Ngai atigirire ati we ndukanaikara uri moko matheri. Hari mundu urathikiriria kauga biro ici cia thibitari gugaikara atia, ciana ici ni cinyaririre muno uguikara atia. Ngai ni agukuhe gwitikirika, na wona wetikirika ndugaikara moko matheri thiini wa ritwa ria Jesu. Hallelujah. Na matiaikarire na matioimagarire moko matheri ciana cia Isiraeli kuma kuri ngombo ni undu wa hinya, ni undu wa guoko kwa Jehova. Riria maimagaraga maumagarire mari na fedha na mari na dhahabu. Moimagarire mahetwo dhahabu. Imagine mundu ngombo riu ni aheo nginya dhahabu tondu guoko kwa Jehova kuri guoko-ini gwake. Uranjuria Dr. Njoroge, maundu no manjagirire angikorwo mundu no ume gutuika ngombo, guoko kwa Jehova kumurutire wira aimagare na dhahabu, ni njuyo nawe muturire-ini waku maundu mothe no magire thiini wa ritwa ria Jesu. Na koguo rucini ruru ndoka gukumiriria ngwire guoko kwa Jehova kuri wira-ini muturire-ini waku. Guoko kwa Jehova reke gukurutire wira maundu maria maremete mahotekeke, maundu maria utuire ukayagira Ngai o tahana, ukambata ciro muthenya o muthenya, ugakaira Ngai, ukaririra Ngai. Ndakagukwira ati guoko kwa Jehova kuri wira-ini, na Ngai ucio wiguaga mahoya na agacokia. Ngai ucio niwe turahoya rucini ruru atamburukie guoko gwake, eke magegania, aringe kiama miturire-ini itu, aringe kiama kuria kuri na wagi, aringe kiama kuria kuri na ndwari, aringe kiama kuri ciana citu, aringe kiama kuri aciari, aringe kiama kuri arata itu, aringe kiama kuri we uri rungu rwa mugambo wakwa. Ngai akuringire kiama. Ngai ucio mwene hinya wothe agwikire undu uria tu no Ngai ungihota gwika thiini wa ritwa ria Jesu. Guoko kwa Jehova gutire irima gutangikuruta. Guoko kwa Jehova gutire murimu gutangihonia. Guoko kwa Jehova gutire njira gutangithondeka muturire-ini waku. Na rikio ndoka kuhoya na giki na riri nirio ihoya riakwa rucini ruru ati o uria tu Ngai angihota gwika muturire-ini waku, Ngai arogwikira rucini ruru umenye ati nema na ti theru Jehova Ngai netamburukitie guoko gwake iguru ria muturire waku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ukore kwa Muoroto FM kanithani wa Kîrîmanî
niĩ njĩtagwo Njamba Ûgooci Dr. Njoroge nĩ ngatho we wĩtĩkĩrĩte tũnyitanĩre tũgĩcokereria nĩ ngwenda tũrike mahoya-inĩ nĩguo tũthaithe Ngai tũrĩ hamwe atambũrũkie guoko gwake na Ngai gũtambũrũkia guoko gwake nĩ ithuĩ gũcemania na hinya wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ atĩ Ngai atambũrũkia guoko gwake ũcio nĩ Ngai gũtũma tũcemanie na hinya wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Hallelujah.